Rungu rwa thirikari ya Jubilee rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwagĩrithĩtio na njĩra nene gũkĩringithanio na hau kabere, makĩria harĩ gũthaitĩra ciana iria ikuaga igĩciarwo, ũndũ ũrĩa ũgacĩrĩte kumana na ũnyitanĩri wa Akenya na thirikari. Nĩ mĩario ĩrekereirio nĩ First Lady arĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kitui. We as a community and as a country have made great gains in so many areas, but for me, the greatest gain is the one we have made in the improvement of the health of mothers and children. Nĩ atarĩirie bata wa gũtwarithia mũtaratara ũyũ na mbere, ũndũ ũrĩa oigĩte no ũgacĩre rungu rwa thirikari ya Jubilee. I was happy when I learnt that as a community you have utilized Beyond Zero clinics today, and I make another commitment to continue the journey I started in 2013, because the work is not over yet. Ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie atumia gũkorwo makĩyandĩkithia na rũhonge rwa NHIF nĩguo na makahota kwamũkĩra ũtungata mwega wa ũrigitani. Akiuga andũ aingĩ anini na akũrũ nĩ makoretwo makĩgunĩka na njĩra nene kũhĩtũkĩra NHIF. Millions of women, men and children of all ages have experienced the gift of low or free quality, low cost or free quality healthcare. I urge you to register with NHIF to ensure that your families are not impoverished by disease. Kumana na mateta maingĩ marĩa mũkĩrĩte kuma kũrĩ aikari akuo, nĩ anĩrĩire atĩ nĩ magũkorwo magĩakĩrwo thibitarĩ nene. My vision as a mother is to see us raise our children to be healthy and happy so that they reach their full potential and in turn look after us in our old age. Health and education go hand in hand. First Lady egwĩkinyĩtie kaunti-inĩ ya Kitui kũrĩa mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo gũtwara kambĩini ciake mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.